ceceni ya Inoro TV. Gwere na igere mweri wa gatatu mwaka ni 2017 ni matanya makwa ati ni ukirire owega na ati muthenya no urathie owega na ngatho nyingi ni undu wa kunyitana na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno yake muri haha tugaga niho tumurikaga maria maraire maria mekuo na maria meguka ni ceceni ya Inoro TV hamari twajitagwo Michael Jenga na otomutugo twina jamba ya wira na ona wero cio ngene nyoni one ngoruta ni ukuruta no ndora kwa ndiro ihora jamba ya wira muthenya wa muthe maiko ati turenda kuhe atumia kianda gya kuririra nima maitukiirio maundu maingi muno theine wa kuruira iturwa itiganete umuthe turaria uhoro wigie atumia na siasa atumia noteti wena ciana wena muthuri arume nao matiuragio ciuri irio muragio rĩu macio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩmũrĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria twĩna Nancy Mũrage nĩ wega ũgeithie eroreri a kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inoro TV na ũgĩtwĩraga hihi nĩkũ ũrakĩenda gĩtĩ nĩ ndamũgeithia mũno eroreri a Inoro TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ aikari a Mathira constituency thĩinĩ wa Nyeri County kũrĩa ndĩramũhoya wĩra wa kũndua mũjumbe wanyu nigetha hote gutabarira maundu ma uthii wa nambere ma matura maito na nigetha tukinyanirie kioneki kia Vision 2030 ni uri utongoria ungi tiga wa siasa nie ni ngoretwo ndi mutongoria reke tuge gikanitha-ini ona wira-ini kuria ngoretwo ngiruta wira wa thirikari ni ngoretwo ndihokeirwo wira wi iguru wa gutabarira mutafarire mwega wa kuhurana na ngaragu matura maito thĩinĩ wa Mathira ni ndakoretwo hetwo mucingo ucio wa kurua na ngaragu bwana David Waihura ona korwo arutagira wira bururi ndarutagira bururi no nugona ni waikio Mathira na koguo mucingo ucio wa neo nigetha wonie andu a Mathira ni atia megwika nigetha makumbi mao makĩiyũre irio rĩrĩa wauga horo wa kanitha ũraria horo wa kanitha cia mũmbũro kana kanitha irĩkũ bwana David Waihura ni ndi wa Presbyterian Church of East Africa na koguo ngakĩhokerwo mawĩra maingĩ nĩ kanitha ta for the board of management so for instance thĩinĩ wa board of governors ngaheo macukuru maigana ũna nĩ ũndũ wa marorera cukuru ĩyo ũrĩa ĩrathiĩ wega ina wa church sponsored schools macukuru maitũ na rĩu ningĩ ona thibitarĩ witũ watũmũtũmũ ngakorwo ndĩ thĩinĩ wa finance nĩ finance chair kurora uhoro wa mutabarire mwega wa uhuthiri mwega wa mbeca thĩinĩ wa thibitarĩ rugamiro ubuthiri muthenya wa atumia ona dona CV ona nĩ yaneneha CV ndo agĩthiĩ ona nĩ yathituha nĩ yathithio twina Philomena Wairi Mũmũgo Philomena Wairi Mũmũgo ũgĩtwĩra umĩte kũ na ni kaundu wanagĩka na ũkiumĩte kũ mothe nĩ Philomena Wairi Mũmũgo. Philomena means saint of love ni mundu wendete andu aumite Nyandarua county Kinangop sub county wa Nyakio ni ukio ni kuga ati ni andu mekio muno matithakaga ndamugeithia inyuothe erori ya Nyandarua na atumia handu hothe mwaruma thĩinĩ wa Kenya na kwanza congratulate aria twinayo tho twina umwe muthi wa Nyandarua who is aspiring gĩtĩ women rep ni ndamugeithia muno Faith ni ndiramu support muno ta mutumia ndĩregi ni twarugamite nake na mutumia ũngĩ wetagwo Beatrice twari atano no ni twacokire tukihita tutikarwa ringi tondu twari atano thĩinĩ wa gĩtĩ kĩmwe na itĩ icio ingĩ ithano cia sub county itiarugamite atumia uri thĩinĩ wa kĩama ona kĩrĩkũ twari kĩama kĩmwe thaici wĩkũ thaici ndireka ndirarugama gĩtĩ ona ndũrĩ thĩinĩ wa kĩama ona thaici ndĩ wa kĩama kĩa PNU ndĩra support kĩama kĩa PNU kwa hali na mali kĩrĩa kĩraregire kũmerio nĩ kĩraregire kũmerio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe Nderitu Waihura nĩ ndĩ mũtumia Mũgĩkũyũ I believe Gĩkũyũ nĩ twagĩrĩire gũkorwo na msimamo ũmwe
Gikundi twagirire gukorwo twina kiama gitu enyewe gatari kama gakuoyagwo o hingo tutari agwikiragwo gikabu o hingo ciama cia mirurumo ni ciama cia mirurumo ni tondu ta hindi ria DP yari kuo twarumitie DP ugicoka gugiuka Kanu twari ithuothe nginya wewe member wa Kanu na ndio wewe member ndaingirire Kanu ari munini hindi yo ni ndaingirite ndari na malae gicoka gigiuka DP gigicoka gigithira ni ndeciririe still ni twagirire kugia na kiama kia Mugikuyu ni tondu ngirora ikamba-ini kwina chap na kwina ki kwina Wiper kundu gwitagwo na guku Eastern kwa Jaru kwa Nandi gwigia Kanu na kwe Mashirani wathi kwa Jaru cihoire kuo at least mena karaini kao ga kurugama na thini wa kiama giki kia PNU ri we na guku kana we handu they are better the secretary general PNU Nyandarua County na icokete ikaingirwo muno we have about 22 MCAs we have about 3 aspirants kana MCA abure aspirants aria maratanya ni kiromete nyabo okay thank you very nice na haria tumia marugamete giti kia MCA yoga women rep wena munyaka muno nitugukija hau tuke kuri Wangui Ng'ang'a turonire wethino wa timu imwe no tukumiuria kiuria Wangui Ng'ang'a niwe gogeithie eroreri akimuri thino Inooro TV na ugitwira kaundu kanini gakigie uhoro waku na siasa. Okay, ni ndamugeithie muno eroreri Inooro kwa maritwa njitagwo Wangui wa Ng'ang'a aspiring women rep guku Nairobi. Ni ndakena muno ni tondu ni ndona ndina mentors haha ni atumia makoretwo siasa-ini mbere yakwa no nie ndirio munini no turio bathi-ini ya siasa and we shall make it. Twarehe kaundu keru katika siasa tunaleta youth katika siasa ugo ni ndakena muno uhano uguo siasa itigugutanga muno reke ngwire riu na arumene mego kuherayo onacio ni ndirenda muno makiria nigetha mamenye tiriri no ukorwo wi munini beautiful na kiongozi pia icio the igoka hamwe nĩmakuigua ũguo na rĩrĩa njĩkĩrĩte mũbuto na turabari ona rĩmwe mũndũ ona ndaririkanaga ũrĩa hiana nĩgũthiĩ kũrĩ andũ arĩa kũmoria mathĩna mao nĩgetha ndoya gĩtĩ gĩkĩ kĩa Nairobi tucenjie mũtũrĩre wa atumia na imwana wewe gĩtĩ kĩa women rep Nairobi na kiama kiriko na kiama kia Jubilee Party. Okay. Yes. Twina Faith Gitau geithia eroreri akimuri thino wa Inooro TV na ugitwira kaundu kanini gakwigie kana wana rugama na kana ni urarugama na kiama kiriko. Njitagwo Faith Gitau kuma kuria Nyandarua ni ndirarugama women rep kana ndirahoya wira wa mami ndirawita tondu ukihoya wira wa maitu wa county ni mami wa ciana icio ciothe cia county ni ndari kwa ihura hindi wengi na ngikimenya uria ndamenyire ni tukwaria na nie ni njui ati atumia riu ni mena hinya na ni mokirite na ona kuria gwitu kwina MCAs aingi muno marugamite atumia uguo nie ndi Faith Gitau ni ndirakena tondu ni mentete atumia aingi kurugama ite na gukorwo ndi hau makanyona ati ni ndagwa na ndinakua ngoro na ni ndokira na ni ndathie uguo nie ngoretwo ndikionereria gia atumia Nyandarua ati mutumia no arugame we mutumia na ndukuhaguka ati ukorwo ati nduri mutumia ni ure behave maundu mangi meho maria atumia meragwo mekaga maingira siasa ithu nie ndugamite ndi mutumia na ndireka siasa ndi mutumia na ndikuma siasa thie jaya utumia uguo utumia no atongorie na mutumia ni ahetwo hinya ni Ngai wa kwendwo ni andu o uria arume magiginyanaga ona ithuĩ Ngai ni atuhete indo icio cia kugiginyana na kuria na tugietha kura tukiariria andu na andu ni matuiguaga na riu muno ndirakena ni tondu atumia nio maratuigua muno tene kureragwo atumia ni turahurana ni atumia nini muno urona makiumira kuhura atumia aria angi ona riu no kurerwo na nikio twitabarira-ini ino tondu kuratuika atiriri ati inyue ni inyue mwiguithagia o inyue enyewe inyue ni inyue muhuranaga o inyue enyewe na inyue ni inyue mutendete kuona mutumia uria ungi
akigacira handu ona hariku thina uria twina guo ndagika ino aria marahura atumia aria angi ni aria maikarire iti matirenda kuona mutumia ungi akiumira waumira ukerwo ati heka mundu kararugama na hau gatumia kararugama na hau tondu matirenda guturwo twitagwo nyakanga tukerwo ati twenyekia ngera tuthuka tukarumwo tukerwo gatumia kararugama gatumia karana turarumwo no atumia aria meite-ini matarenda kweherera kana aria matarutite wira ni kuria atumia maingirire kuria magiciria o ni tuhwa maturaga moruraga na riu hindi ni rakinyire ningi ya gwetha kura macoka kuria ground magakora a faith makirete ku na atumia aria angi makambiriria kuruma atumia ariku aria marugama na no turimuria tiriri nima ati atumia aria marugama gaite cia uteti makoro mari mahwa marume lawanga hau no jokie na njuge tiriri Nairobi ino for example ri uri ori gite-ini ri niwe ungituma gite kiu gitwo kia mahua no ti gite kiu gigakorwo ati gitire na maundu kingiteithia andu a Nairobi. For instance mbeca iria thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta heanite ni mbeca nyingi muno ona ni makaga muno andu makiuga atiriri the public makiuga reke gite kia women rep kia gutie tutionaga wira wakio aga gite kiu aga kinake ungirora twina uwezo fund twina youth fund na twina affirmative mwaka mugima marahirwa 117 Nairobi County per constituency yes per constituency that is 10 million urenda kunjira na mbeca icio na Uhuru ndanauga mbeca icio ati ndi mugake bara kana mugake macukuru mbeca icio inetwo mutumia nigetha ateithie andu ake tumaundu-ini turia devolved government county government na national government itangihota ugacoka ukanjira giti kia mutumia gitire na wira uria aria maikarire thaa ici na niguo ngwenda kumera mumenye tiriri kiti si ya mama ya mutu mwaremwo ni wira twetha mundu aremwo ni wira kurutari ainuke mucii na tuindo twake atige gucambithia atumia arandu moigaga atige gucambithia atumia aria maruga maiko kurerwo atirira mwituguka nginya giti kia Nancy Mugure kirarugama kia mubunge Murage Nancy Murage ati maita maingi gite kia nyina county gikoragwo kiri compromise ya arume ati uria arume monaga niwe mwega na ici uyu niwe ugakora ati arume ni makorwo mena bata muno na giti kia nyina county gukira ona mutumia uria urarugama gite kiu kuna meciria kama cio mana koro igicokia hau hanini njokie tiriri my sister igicokia njuge tiriri uria muthuri ucio uramuteithia mutumia wake na ndota ciake ri gite kiu ni important na ni ndiracokia ngatho angikorwo arume ni marakene ni gite kia nyina wa county no gite giki kia nyina wa county no nginya aria meho makaruta wira nigetha andu makahe gite ni mararutire wira matinaruta na nikato iturugamite haho mu tawandu wa ngarugamite na kindu ngwenda gukwira uria ithuĩ twaingira campaign ri ni twabite tugathi tukerwo atiriri wona waingira campaign we mutumia ni ugwitwo maraya ni ukorwo ni ukomete na arume ni ukorwo wikite maundu maingi ni ukorwo nginya atia maundu maingi no we aikorwo ni ukugwa into that position aikorwo waingira gite kia mutumia ura portray bica teria weragwo mararuma kiti kia mutumia no ti mutumia ura we ni mara mwara tondu mwana ko thini wa siasa ri mwaro aria mehori ni maraheire ngoga gite kiu kana maundu macio ndiraria mbere devolution ni ng'eni muno kuri andu othe no nyita na devolution irari ng'eni muno kuri mutumia uria rathiaga county ngima agacoka akaheo mbeca citari ona nginya MP ndari na mbeca ta ici ena mbeca nyingi gukira mutumia uria wathirukire tanga ta governor na hairwo bilioni cigana ona 4 billion ona korwo ati ni maciuhagirira ari mutumia uyu atwara muswada bunge ya arume acio ri reke ngwire kana mutumia uyu ahetwo milioni imwe milioni imwe milioni imwe ningira igwikire kuria macinani ni atia ekira mutumia ni atia ekira youth na ni atia ekira community in general no turauga atiriri atumia ya marari mekuo ri tondu marikia gutuika wa heshimiwa umuthi by the way kuma umuthi ithuothe twi aspirants oguo tugwe kiharo ndirauga atiriri maraheagwo milioni 7 o mwaka per constituency twi hamwe milioni 7 o mwaka
per constituency milioni ici mugwajari mwaka wa mbere ri ni atia ciekeire andu anya kio ni tungiracigua ni atia ciekeire mutumia kuria ni iraguriire mundu wa motorbike boda boda kana ni hindi ciaigirwo ciothe magithie kurura makiuga mbeca ici cia affirmative tuguciga nigetha mwaka wa mwisho tuthie tugeke siasa nacio kuria oguo matina igwika rekai twambe turugamire hau hanini no ndenda twike ni atiri ndenda ithu ni twendaga gukorwo twina statistics hanini na twakorwo tugithuthuria maundu uria mahana twambiririe na atumia ite-ini cia guthurwo na tukwanjiria na kindu gigwitwo ati muigana wa atumia thiini wa Kenya ino twenda kurora atumia acio ri ni igana ni tukorwo tukiona TV ni haria muigana wa atumia thiini wa bururi ni 51% ni atumia na twinao thiini wa bururi aria mari bunge ni oyo atumia ite-ini cia guthurwo muigana wa atumia thiini wa bururi ni 51%. Aria mari bunge riu turaria ni 19%. Aria mari senate atumia ni 27%. Aya tuthie mwaka-ini wa 2013 aria 27% aria mari senate riu turaria tucoke tuthie hari aria mageririe ithurano cia 2013 twari na giti gia president kwari na mutumia umwe wageririe twari na governor mari atumia 6 senator atumia 17 makigeria thiini wa bunge kwari na atumia 129 na MCA riu hau niho buri ekuite sasa mari atumia 623. Haya soke tuke kuri aria mararugama governor 2017 mwaka uyu muigana twina Martha Karua uri urenda kurugama kuria gugwitwo Kirinyaga, twina Charity Ngilu uri urenda kurugama kuria Kitui, twina Anne Waiguru uri urenda kurugama kuria Kirinyaga, na twina Mabel Muruli uri urarugama kuria Kakamega. Kugo kona atumia nimageretie kuratuika ingi ao marenda gutuika MCA na aigiaria marenda guthie bunge na ni mukunjira ni makana tima aigiaria marenda guthie bunge matirenda kunoga marenda gutuika nominated tugakuorotwo na kiara kimwe akorotwo akeroru uri ari uri niwe tuona uri ni mwega na ithu uri niwe mwega na ithu na niko ndenda kuria atiriri ni kwiritwo muno ati atumia atiri handu mwenda kunoga na nikio ati mukenetio muno ni uhoro wa katibeno ati no mukuheo itetu ona mutagerete gweciria no nyende kwaga gwitikaniria nawe ni tondu ihinda riri turita riu ni ingirora gicigo kiria ndirahoya wira wa mubunge wa Mathira atumia aria twiyumiritie kwinie na atumia angiri na ithue tutirakorwo twihokete ati ni ite tukaheo ithue tumirite mashinani ni tani ndoimirire mwaka ucio urathirire 2016 horeta icagi-ini muno maguru na kwa mundu wa gwiciria ati njetereire njigwe rwatha nigetha nominatwo ona turakienda uhoro wa kunominate andu uthire ni undu wake ni undu wa kunyihia uhoro wa kurihaga musara munene thiini wa bururi witu andu mahuranire ite mathie mashinani media sera sao mere andu ni atia makamekira andu nio magatwitikira kana maturege no ithue bwana ndeizo ihura ni tanie ndikwenda kuiguirwo tha ndirenda andu a Mathira madane ndina nzo waji kumurage moige mutumia uria twamurora wega ni twona no ahota kuheana utabariri mwega no rugamiriri mwega wocongoria uikario macinani ni thirikari nene na itura ritu rithie na mbere no ndigukienda kuga ni hari fraction nini hari ogacunje we gatumia tamwe marenda ite icio cia county woman rep tondu ndikire na wenzangu haha na no ngukiuga amwe nduri wa maigua gicagi kia kwanyu kana hau hakuhi makioya kura ukarigwa ati to ni enda gite gia county woman rep ri ucio akuitwo mathagu-ini ni arume
na uhoro cio atumia magio matige biũ tondũ angĩkorwo wĩ project ya mũndũ rĩ nĩ kuga we ona twagũthura ũthiĩ mbunge ndũgathi kwarĩria ihoto cia andũ arĩa ũrũgamĩrĩire to wĩ representative ya andũ acio tarĩu for instance tarĩu nyambe mbona ndĩtwo tarĩu ica ikuhĩ mũndũ ũmwe tũrahoya wĩra ũyũ nake thĩinĩ wa Mathĩra egũtangatha akoiga ng'ania nĩwe ũgathurwo gĩtĩ ya county woman rep na nĩtũĩ wega thĩinĩ wa Nyĩrĩ county kwĩ atumia ana meyume ũrĩa Karen na rĩu ũcio arakendekeza na ngĩerĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ gwakinyire rĩ atĩ bũrũri witũ no enforce no uge mũgũthura ng'ania harĩ we ũhetwo mandate ũhetwo hinya ũcio no wagũtuĩka we no ũthurĩre no igua mbara iria rĩu ndĩrathiĩ ũhoro waku hau nĩho rĩu ũhoro no nyende kuongerera handũ hamwe nyambe kocoe my sister nĩ wauga wega na point ciaku nĩ njega no he handũ hanini tu ngwenda gũgũkocoa atĩ mũtumia nĩaumĩra nĩoka nĩauga atĩ nĩararũgama gĩtĩ na ndarĩ oneka reke ngwĩre no mũhaka ũkinye ikinya rĩa mbere kũingĩra ũtongoria-inĩ ũngĩingĩra atĩa ithe to mũhaka ũkĩingĩre kũrĩ andũ no arauga atĩrĩrĩ atĩ me mokĩrĩ-inĩ kĩa arũme aca hau nĩ ngũhĩtania hau nĩ ngũregana hatirĩ handũ arũme marokĩra haha I am the secretary maendeleo ya wanawake Nyandarua County na wĩra ũrĩa tũrutĩte mũnene mũno twĩna kĩarĩndĩ wakwa ni wakugeria kurehe atumia close to the politics kumatwara semina atumia aya meonaga ati tondu ni athomire na rĩngĩ akĩongithia gĩikaro guo rĩ narĩ wa form 6 by the way muciĩ acio nĩo tũragĩraga twĩna Gladys tukageria kũmwĩra ũkai tũmwĩre ũrĩa gũthiaga siasa ti nyamũ siasa ni ũguo tũraria ni ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũrenda andũ maku mekĩrwo na fortunately Nderitu Waihũra wĩra ũrĩa tũrutĩte na nginya kĩama kĩa PNU gũthomithia atumia acio maumĩrĩte me MCA magana norũme nĩwanyita norũme to marauga atĩrĩrĩ Philomena Faith twarĩ atumia atano na Wanjiku no marĩ ho rĩu rĩ mekĩte atĩa twĩna Faith tũgucĩtie atumia ũguo tũkamera nĩ tũthiĩ tũkamatwara semina magokĩra magatiga mĩgũnda problem ĩrĩa ĩho na nini mũno na nĩ kwehera nĩ gathomo kau na gũkorwo twĩna ta ignorance kana no ti mũtumia ũrahũra mũtumia nĩ mũtumia ũrehũrĩte na ignorance ĩigana atĩa tondũ mũtumia rĩrĩa etwo merwo mũthiĩ mũcemanio wa cibũ mũtumia ndekaga atĩa ena mawĩra maingĩ mũno na kũrora mũthuri number 2 mũtumia ndarĩ na social life nene terĩa mũthuri ena kĩ tondũ rĩu Nderitu Waihũra wenda kumenya siasa cia ODM ũrĩa ciatinda wathiĩ mũng'etho kana tiguo ũgũthiĩ mũng'etho ũrokora mũtumia waku mũng'etho akĩrorera TV nĩkĩ ũreka nyina wang'ania so socializing reke ngwĩre ya atumia nĩ koretwo ĩna time frame nini mũno no nĩ maumĩrĩte tondũ rĩu media nĩ yũkĩte yes a minute media nĩ yũkĩte tondũ nĩ tũrarũgama gĩtĩ kĩa mama kaunti atumia aingĩ kũringana na ũrĩa maiko tukugaga tuona Nancy akihana ta kuorota mutumia ura supportirwo ni mutati na tutingera muno gutwara hau tonda kiri ha ayangeni oigo horo wigie ati nyina account maraikara ithagu-inĩ rĩa arũme Nyambe njoke kaundu kau tondu nĩ ndakũhe gĩtĩo mũno no nĩ ndatuĩka disappointed tondu mũirĩtu ũyũ ũrona haha Wangũi wa Ng'ang'a gũtirĩ kona ya Nairobi ataingĩrĩte anjĩrĩirie Kariobangi agathiĩ dump site agathiĩ Kawangware agathiĩ mũkuru kwa Ruben gũtirĩ kũndũ itoĩ na kũgũrũ gũkũ gwakwa but then ngacoka ngauga atĩrĩrĩ ndĩrarĩ denominated thaa ici MCA Nairobi County no nĩ ndĩrehereire comfort iyo ya gũtuĩka nominated ndĩraiga nyambe thiĩ kĩwanja na niĩ ngamenye atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩrarutirwo mĩaka ĩna nĩguo ũngĩcoka uge atĩa mũtumia ndarageria so far ũrĩa nyonete Kenya ĩno we have taken a step tũtiagĩrĩirwo gwĩcokia na we have taken a step but then we are not there yet tũtirĩ tũrakinya no nĩ tũcongete nĩ kũringana nĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ndakũigua auga atĩrĩrĩ atĩ nĩ woka kariu nona we wĩ nominated no rĩu ũrenda kuma ũthiĩ ũcarie gĩtĩ nĩguo no arauga atĩrĩrĩ he mũtumia ona kĩama kĩa ngumbato kũu kwanyu ti kĩa gĩtĩ ndoĩkaine no nĩ akuo
kumana na hau arehwo No kumuruta haya no kumuruta haya ndenda kuria atiriri tatari ule ndungireke ndoki hau ndenda kuria atiriri angikorwo nginya ona cia lidi wa kiama kiu kia hau hanyu nduri wakorwo thuritwo ri niki kiragituma riu ni wenda gutuika senator ni wenda gutuika kuoya giti kinene nene no na aria me ku kwanyu matire makuigua reke njoki hau njuge tiriri ndenga gutiagaga tumaundu andu aria mathukagiria aria angi ni mahena atumia no tuge o uria kuri arume aria menda kurega kurutira wira na gwakinya nomination mageka leading makaingira there are so many things andu makoragwo nacio that are not right no uria tungienda kuga tiriri atu wewe mutongoria ri atumia tacio ri mwagirirwo kunyitirira mutumia uria wi ground uyo raruta wira ona inyu muri o atongoria ona ithu turi atongoria tukarora mutumia uria nama uraruta wira ucio niwe tukuoya na no njoke tuge tiriri uhoro uyu wa nomination ri no nginya twire kiama and we speak to the party tumere tiriri mutikahinyiriria atumia tondu muthenya wa nomination kumagira haro wewe mutumia ri ukona imwana magucanitie na maboneless ballot boxes ko wewe mutumia ukebuta kura cia kuigeka atia igathie toguo no twenderere nginya tukera kiama turi atumia uhoro uyu wa nomination marore muno uri iga conduct nigetha ituike riri fair na ituike safe for the women na he handu hangĩngĩenda kuongerera hihi hena kiuria kiroka atiriri o uria twanona arume make finance ithurano cia maendeleo ya wanawake tumoragia atiriri arume maga guthondeka ciama ciao cia maendeleo ya wanaume niki muthuri wetagwo ngao akĩigua rĩciria rĩu agĩthia gĩthondeka gĩake ati gĩtĩkia nyina account wa Nyandarua kana wa Nyeri kana wa Nairobi arume ario othe mena interest arume makoma mena interest nĩ wĩra ũngĩ maga wa kũruta mendaga niki gukorwo ati ndeto cia siasa cia mutumia ũcio roka mena interest ni undu wa kindu kimwe ndirito waihura ni moya ati mutumia anyita wira ndari corrupt ndari higo angika corruption no to ni marenda from the word go mamuonia atiriri uria guthiaga makumurehe hakuhe mamwire nto gukuhe mbeca niguo amonie corruption koguo ni kuonania maita maingi akoragwo korwo ni mundu rumeri tungiuga mwikora tukiuga korwo ni mundu rumeri takuhakurwo politically no ri mutumia aheo biari kutukuria no aheo mbeca uturaga irori cia rume acio muthiaga uria mugithiaga na ni wathurwo itukionania ugakorwo wi ngombo ya rume acio mweka nao siasa reke mucokerie kiuria atiriri reke ndimucokerie njugi atiriri mostly ite iria cingagirirwo muno ona ti cia mami wa county ni urona ta mutumia toria arugamite giti kia MP neguo hena arume aria marugamite giti kiu ni arume aya ni maramenya atiriri mutumia uria angiona favor na atumia aria angi ni mekuhe mutumia uyu kura megwika atia mekwambiriria kuhura mutumia uriku uyu hau niho hokagira arume nigetha kweheria mutumia uyu ndakagie na favor ya atumia aria mathuranaga ekuhurithanio na atumia aria angi ekuhurithanio riu na atumia aria angi ucio niguo wira wa arume kuhurithania na atumia aria kigumetekagira gutumirwo ni arume ni turathie tukimaenlaitaga tondu riri tutingitura tugaga atiriri ati atumia twitho ya atumia aria angi no muhaka tumaenlaite ithue atongoria twathie kuria gicagi tukamera rekei tu supportane tiga kuruma taru ni thiaga ngarugama na tuiritu tungi turarugamire kogwitu na ndiramenda muno ngamera atiriri we ni weka wega ni kurugama no ni atiriri gitikia mutumia ri gitiendagwo o haha hanyu numagirira kuria ndirathie nguonie giti ndari nginya nga no ndungi discourage mutumia eguthie na ni ndungi discourage kairitu kau ati tondu ni karugama ni ukakera ni ngukunyita guoko numagirira kuria atiriri otugithiaga ri mwana huvirwo ni arume ni undu wa kwaga uhoti hihi wa kimbeca ugekora we uguo mamwe kugaga we nguine iraguria mundu rume togo agweta kairitu kanini atumia ni very strong na ni gwenda kuga so very strong niere the faith way ni mwage tao kweyaka nie mwenyewe kiria ndirahuthira kuria county ni giakwa na mutumia uyu
no ri ongi haria arume marokira hau neho ndigagwo niha murauga ati turi ona muno nyogerere ura Faith arauga ri ona ithu turi atumia ri tutikuga haha ati turi koragwo turi 100% no riri kurigana uria tucokete nginya thirikari gutuoya na guthondeka maundu maitu ri ni turatuika andu akwiyukiriria na andu akurugama ite cia uteti no ri ngenda kuga muno makiria ri reke tutige gwika kindu gitagwo riri kuga andu othe uguo niguo mahiana tondu atumia ni meukire mundu atuirwo wika tondu atuirwo cire wika ri niguo mukumenya mutongoria uyu ni tuguthura kana tutiguthura tokoni aria aingi monekaga magika maundu macio no nikio nguga tiri ni ndi wa Ngui wa Ng'ang'a gwenda gutuika role model wa Nairobi ngethera ngeka biashara ciakwa ngona mbeca cia guthie macinani tondu gutire siasa cheap siasa yothe ni bia tondu riria ungithondekire t-shirt riria ungithondekire poster ni bia urahuthira toguo nie ndutite wira wakwa na small businesses na nicio na thia macinani kuonia atumia atiriri no twiyukiririe na muhakana gauga tiriri waihura gauga tiriri angikorwo ni ndirakinya hau ndiri na ngateithia atumia slums iniri kumera tiriri wendia mboga wendia nyanya haria ri no woe mbeca icio ndio save nake Uhuru agokaga kurehera Uhuru nake Uhuru no hau ni ngukinya Uhuru nake agokaga kurehera mbeca cia Uwezo Fund ri ukongerera handu haria ri biashara yaku inaenda juu no ungicoka unjire ati atumia matirageria uria tukwenda riu kuria macinani uria tureka na atumia ndagika ino ni kumonia kuregister kambuni nigetha mahote kuona wira nginya county-ini magathie ta atumia ona korwo ni county itarakire ona waruta no ukarihwo ketombe turugamire hau tanjira atiriri no ageririe no rauga riu ndurenda kugeria ringi niki kiugia kuragire ngoro guo ona tigo kwa ngoro wa mbere twanyitana na atumia aya twiranire ni twahitia muno ni gukorwo turaroira giti kimwe while the county ina ite cigana ithathatu ina sub county ithano na giti kingi kia deputy tukirana tutikarwa ringi no hokiri atumia ringi na mutumia aga support mutumia gira Faith gagu support women rep gira Faith gira Beatrice gamu support Senate and I congratulate her tondu arahurana na arume mebesha nyingi muno na mana korwo kuo na ndiramenya kire kiratuma marugame tondu andu mana korwo kuo magakurira cia guthukuma ka cia kuiya cia guthukuma tondu hindi yo miaka etano turaumagaririo guo ni twamenyire county ni undu wa bara ciari kuo nie na Faith na Beatrice tutingiheo mawira county tondu tutikanagie na hindi uria twari naguo tuhotanite twanyita tukirana tutikarwa tuma na kuuja tugayane ici cio ciothe hega tidiracema na ndigukwira kauni kariki na no kio itarenda Faith akorwo akienyenya Beatrice agitigia Senate akienyenya na tugia atiriri arume ari othe murarugama Nyandarua aiko mutigucia woman as a deputy governor then tutikumu support no uri okugucia mutumia as a deputy governor mutumia na ciana ciake tukumuhe kura citu ciothe noguo niguo turaugire kwanza tuweke makia maendeleo wanawake tondu atumia cio mengi na kurega gwakwa kurugama gite ndakwira hega te ndiretha ngwiciria ni ka deputy governor wanarugama ringi na riu rugamite riu urenda gutuika mubungeri ni maundu mari kurona maragutisha aya ndiye ndarugama ringi gukorwo ndi thiini wa politics tongoretwo ndi thirikari-ini mawira ma thirikari no riu riria ndirerutĩire ati ni ngwenda gutungata andu a mathira gukirio mathina ta mutumia tukoragwo tugitungana namo kenjuge undu umwe riria watangatha giti ta giki kia mujumbe arume ni mahanyitagwo ni hahu makamaka makona tari kindu kiao urathie kumatunya o riria katiba ya Kenya ehuru ati gutire gite itangihuranira nie ndi Nancy Murage na warikia gutangatha gite kiu ukona ni wajia kuhitwo opponent waku uria urahuranira gite kiu ukona nginya andu agatura gaku ni majia kuhahatiria andu othe mamaroretia kwiki opponent ucio no ukaga gukua ngoro ukoiga atiriri tondu na kioneki gia gutungatira muingi wa mathira ri ndigutigira hau we ugathie na mbere tuto kwi the other challenge other than opponent aku kugeria kuhanda andu makurigiceirie nigetha makunine uguo ni mekaga muno na no marekona riu ana amwe ni marathikeria au na moyo uria mekite sala hau surrounding ya kuria njikaraga utekugweta niko utekugweta
tutigwetaga muno no matura-ini maitu ateti riria twaimira ri ni tuhandagirwo iceru riu ona kiria king'unaga muno nie ta mutumia ri gukuhe tondu twakurora hihi ni tungikuririe kana ureciria kujoini siasa warikia kuritaya na nitwakiona no gikagite tumatukuri matigukuhe gitio nginya uguo uhana ona umite kanitha-ini riu haha bwana Nderitu Waihura ri gukoragwo ari uhoro wa kuhita na siasa ni bara ni ta waingira ina wo tondu gucindana riu gwigicindano-ini ta uria andu marundanaga na riu murundani uria ongiriria aigua ni warathukana giti giki no arenda ri no nginya agerie njira ciothe cia kunyihia hinya waku riu challenge iria ingi atumia tutungaga ria twaimira kurania gitita giki ri wa mbere mathaa ma utuku muno ti mega na mutumia na noe nao arume ni mahotaga guthii utuku tumicemanio nginya thaa 7 cia utuku nginya thaa 8 cia utuku mario tumicemanio no turimoria tiriri mai na ni mwekaga siasa na nduma na no turiuria tiriri atumia ri ni magirire kuhuthirwo ni arume kuraraga makirimutha utuku magekira arume aria gikambeni gwecia handu hau ri erikie handu hau challenge imwe tuvica turi atumia ri ni tondu ta mutumia ni undu wa maubire uria tumbitwo ri mathaa mamwe ma utuku ni very unsafe ndiekaga utuku ona ingĩkorwo nĩ ngũingĩra door to door ingĩtuĩka nĩ ngũthiĩ door to door Waihura nĩ ũtukũ ũrĩkũ thia nĩ makĩrĩa ndinacara nginya thaa 2 nĩ kũraringana nĩ ũtukũ ũrĩkũ ũtukũ kwĩ ũtukũ wa evening kwĩ ũtukũ wa jioni na kwĩ ũtukũ ona kwa Nairobi tũthiĩ ũtukũ nginya rũcinĩ ta rĩu rĩ thikĩrĩria ta rĩu Nairobi ri ndarikia wega wa mari munene wa bururi augire atirira ni sete ya cooperate 24 hours na tondu ni arendera ciana ciake irio muthenya ri niki gikugiria akore andu aria mari inyuthi cio tuko tondu ena mundu ena bodyguard ngiuga handu mutikae kuona ta atumia tari week nginya ndangihota gukombora muthigari mutumia ti week ati ndangihota gukorwo nginya na mucinga mutumia arariria na nduma ni ariku acio mararuta wira 24 hours tari we wenjagwo kinyuthi na netu haria wenjagirwo 24 hours ni gia kinyuthi Waihura andu acio marathondeka matatu cia utuku marathambia ngari cia utuku na makanika matire na time ingi ungimariria na wina muthigari kana igana ni uremenya andu aya mara appreciate atiri makauga ati Philomena woka no utuku ni undu wa kura yakwa ni ndoka no utuku no na ndina security mutikamake na inyu bado ni security yakwa magakwira atiriri nima we mutumia na woka no utuku nituona kwendo waku uria wenaguo wa gutongoria andu gwika campaign ni different ariu guku ni Nairobi na gwitu ni gicagi-ini ni Nyandarua uyu ri ni utuku uyu ni eke 24 hours no riu kuria gwitu ri kaibaga why I gained so many votes ona korwo ciarĩ cigana ciarĩ ngiri nyingĩ ona itingĩiganĩra mũgũnda wa gwitũ nĩ tondũ ndara baba wanyu ĩkoguo baba wa Kai wa Waihura njethera thuri 10 na atumia 10 nĩngoka kũrĩa capa gwaku thaa ithatũ ndĩ kũu tukarĩa tukanyihia hwaĩ andũ arĩa mwanyihagia hwaĩ mũgĩthandũra mbembe nĩ maũndũ mangĩ makoragwo kuo no nĩ andũ mekĩrĩte mindset ya kampeni ũtukũ rĩ no irabu-inĩ apana reke njoki horo hau tondu riri ndi Nairobi na nie ndikwenda kuga I am any less than muthuri uria kana mundu rumi uria urarugama giti I am not na ndikwenda atumia tugiage ka perception gaka ati ni turenda gutreatwo differently tondu riria we guithia kiwanja-ini kuruta nguo ni gwithamba oko ni urenda gutuika mutongoria ukinyire nginya acio makoragwo kuu utuku tondu no uthio mere kaundu kega ta Koinange street ni hakoragwo andu ni thiite ngamona muthenya utuku ngamera tiriri nginya ile acio ngamera tiriri mwekira mama county uyu wa Nairobi ri ni aguka arore nginya maundu maya manyu make sure ni mwage employment them encourage na ni utuku ingi makora ku muthenya na ni gukoma magikomete tondu utuku niguo marutaga wira tondu makorire hau toguo ri siasa ya Nairobi ni mari
njaga mari oguo mahiana acio nio the Kenyans nacio nio turenda guteithia nacio nio muno nie kwanja ta hau ni ndoraga muno tondu atumia acio mangikinyerio nie ngucokera na nguku muthi ngucokera mangikinyerio mbeca iria Uhuru araneana matingikorwo handu hau na iraga gukinya matingikorwo handu hau ni tondu iraga gukinya ni undu wari uri ohete giti giki ri ndari na passion oguo murauga makuirwo haha ni au ni arume acio niguo makirwo ni ukuruga magiti magithie na guku akioya giti ona ndoe kwihoera kura ungimuria Nairobi uri ehiana Wangui wa Ng'ang'a no akwire beta gucinda uria angikwira ni tondu riri akuirwo haha ndoe riri ona mathina mandu a Nairobi no riria uguthi ukinyire atumia aya ri riria uguthi ukinyire imwana iri ona ikoro cie kirabu ni sawa riria ukumakinyira mere tiriri employment mwarehe Wangui wa Ng'ang'a ri mwekira gavana mwega ri mugukorwo na mawira imwana no chigoragira gachoi niende mama county diguraga tonya kirabu ri ukumera o mundu anyukire nyuaga na ukinywaga thondo acha kirabu ri ona baigua ri mundu igagira ukanokaruga mahauja ukamera tiriri kumbukeni kuna maisha ingine kuliko hii na mundu wakora dina megwe yata tikereria ngwire kundu kuu guothe no nginya kuingirwo na tutige gutuika hypocrite because okoro ni turenda gucenjia Nairobi tutige gutuika ma hypocrite tukauga gatiriri andu amatire kura no muthenya wa nomination ri andu anyu kuona na mamena kio gia gwikira mutongoria ona nio maumagira muno makiria nio maraumira muno makiria nio kuona ni marenda mutongoria urio kumatongoria no urio kumacenjia ni tiare ngirironekire na uhoro wa atumia undu uria magiriire gukorwo magika mathie bunge ni kumenta atumia aria angi ni kumenta yuthi twi hamwe ni guthie kwariria tariu airetu acio uraigua ni guthie kwariria andu aria magite mwihoko no gutiri undu turonire mekite ona omwe tiga kumeta hooligans tiga kumeta goons no anyita tariu kuria gwito metagwo goons hooligans ati matiendaga kuoneka ni maranunga no ngarigwa atiriri angikorwo wi mami wa county Ona mwana no waku rabia mwana ni waku rabia mwana ni waku hali ndo ngwendere nakuga auma ni zali mutumia ni mutongoria kuma aciarwo kaka iretu uguo ni ga mutongoria tondu ni makakinya age ya miaka mugwanja gakoragwo ithene wa mwiraga ndehera thogithi na gagekira ithe thogithi gakahana uguo gagekira muthuri we thogithi no anyita mutumia ucio kairetu kau gakoragwo na leadership ya mucie gagakorwo na leadership ya community no andu arume mationaga leadership iria menayo agakorwo ena leadership ya kanitha taru tukiaria kuma Nyayo era kuma Moi era atumia acio nio atumia aingi makoretwo mema secretaries they are in the office of protocols etiguo na makoretwo wafi nginya wonaga uria makuririe amwe matire maheo retire nayo mwati mboya atukire guthie miaka 60 mutumia miaka 65 ni gukoro no arasafa no mutumia ucio she's a leader somewhere tondu thiini wa community yao nera recognize I remember I was working at the airport na atumia kuma na guku Samburu no mutumia ucio hindi ria ainukite ni to ni role model ya tuiretu turia tungi arono tare liwa he ona tutanakiria maikori he kaundu Philomenare agweta athuri ni tukomoria atiriri ni muragio ka muri ahiku ni muragio kuringanaga na uria wajia campaign yako tondu ati kuratuika atiriri maiko mutumia ta Philomena kana Wangui kana Nancy kana Faith riu ri kuringanaga na riri waigua atenia kurio kuringanaga atiriri ni mohiku kuringanaga na riri makoragwo na ndugu nao no mundurume na ringi ombanite atumia 10 ri ndoragio kuringanaga na atiriri kuringanaga na atiriri taracokia ri no nginya tuikirie turuka uhoro ni uyuhirie uyu na turaririria uhoro wa atumia itaine cia guthurwo na tukeyuria atiriri niki gitumaga turona ati atumia no mahuraga aria angi tugicoka he mutumia tukwaria nake uri uratwira ati onake we mwenyewe auma Inoro rucini nauga ati onake we mwenyewe riria endaga gitikiria endaga ri o atumia nio mahuthirirwo guthie kumuruta rinda
thĩinĩ wa kĩng'ang'a handu tũikĩrie tũgathiĩ kũnene tũgũcoka kahinda gatarĩ coho.